Tarĩki nĩ 22 naguo mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 2023. Tũtirĩgaine nĩ mwĩhoko wakwa atĩ kiumia gĩaku nĩ kĩrakĩrĩ kĩega thengia maũndũ maingĩ gũkorwo makĩhanĩkĩte kumanagia na mĩrũrũngano na makĩria mĩario ya ũrĩa wakĩrĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya mũthenya wa ira. Hatirĩ nganja rĩu nani nĩ ndagĩũka nĩguo ngũmenyithie marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuoya mohoro. Ririkana atĩ rĩu no tũkorwo tũkĩania na ithuĩ kũ kana no ũkorwo ũkĩania na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ at Mũthingi TV, nakuo kũrĩa mwena wa YouTube nĩ at Mũthingi TV. Wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu, nganja ciothe nĩ tweheretie atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra mbere ndaya. Reke twambe tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie na makĩria ithaa-inĩ rĩrĩ. Na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie nĩ atĩ What I wanted to condemn is the issue of killing the innocent people because Sasa ningeomba sana hivi gavana wa huku upande wa Siaya waingililie kati ya hii jambo ili tupate usaidizi, kwa sababu hapa kwa familia yetu hatuna chochote. Bamĩrĩ cia andũ arĩa marahũrirwo njogi nĩ maabitha a borithi mwena wa Bondo gwe kĩhoto. My plan was always to surrender my party. But what I completely rejected was the coup that was planned by this government to take over my party forcefully. And I said, let the members decide. But I will not hand over to some puppet group of people, all right, because they have government support. No. President Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩonanĩtie kĩgirĩko gĩake na thirikari ĩrĩa ĩrĩkuo ĩgĩthura na njama ya gũtunyithio kĩama kĩa Jubilee. So ningeomba ya kwamba kama kuna tu vile mnatusaidia, inaweza tusaidia pia, sababu inaendelea kukula mimea ya shamba na hiyo ndo tunategemea. Mradi tumejitayarisha kabisa, tuko na madawa ya kutosha ya kushughulikia hii hali na pia tuko na control teams ambao tumeweka in place kuhakikisha kwamba watakuwa wanashughulikia hii kazi. Na warĩmi Nobu marauga mwena wa Pokot ya ithũĩro kumana na kwagagio nĩ ngigĩ. Aya nĩ gĩkũnjũro kĩa mũro thaa 7 na mĩaraho na gĩtĩ kĩnene tũrĩ kĩmoho-inĩ marĩa na makĩria makũthĩ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kuoya mohoro. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV na niĩ hĩndĩ ciothe ũngĩnjĩta Kariũki wa andũ atĩ ngatha kana nganja ciothe nĩ tweheretie atĩ nĩ ngũkorwo ngĩtĩka. Tũkĩanjĩrĩria na riboti ya kĩeha kumana na ikuũ iria iracũngĩrĩirio na makĩria nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanĩtwo nĩ makĩria nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition. Nĩ ĩracũngĩrĩirie imwe cia bamĩrĩ igĩthiĩ na mbere na kũrwo nĩ ciana ciao rĩu nĩ irurumũrĩte mawoni matiganĩte. Maya mokĩte thutha wa bamĩrĩ ĩmwe na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Siaya gũkorwo yũrĩtwo nĩ mwana wao na ũrĩa kũrerĩkana atĩ aranyitĩte itemi na makĩria mĩrũrũngano-inĩ ĩrĩa ĩratabanirio kiumia kĩhĩtũku. Mwana ũyũ wao na ũrĩa ũĩkaine ta David Otieno rĩa mũico erĩkanaga gũkorwo atĩ aumire gũthiĩ mĩrũrũngano-inĩ no ĩndĩ ndacokire. Igeria rĩa bamĩrĩ ĩno kũnyitana na maabitha a borithi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩmageria gwetha kũrĩa mwana wao arĩ nĩringĩte ihiga. Rĩu magĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩra maabitha a borithi na njĩra nene makiuga atĩ nĩmarahũrire hinya mũkĩrũku. Maya mokĩte rĩrĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩretĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition gũtabanio gwa kahinda ka ndukũ 3 na gũthararia nginyanagia biacara kana biacara na makĩria mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte. Kaunti ya Siaya nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩrahutirio na njĩra nene kuona atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya gĩtumĩro kĩnene kĩa ngwatanĩro ĩno. Twamũkĩre riboti ĩyo ĩno. Bedo gi wach moro amora nikech a great friend of mine tangu utotoni, and I'm very saddened to hear the death of David Otieno from Bondo, where they were rioting. What I wanted to condemn is the issue of killing the innocent people, because there was no Alikufa jana bo. Niende nimuone huyo aliuliwa namna gani, na vile nilienda kumuona kweli walikuwa wananisumbua kidogo, ati mara huku mara huku mara huku, sijui ako wapi. Sasa kwa CID ya Siaya, vile tulienda tukaenda tukaongea tukaandika statement, wakatuambia ati hiyo kesi ni police case, haiwezi ruhusiwa ati tumuone kabla hatujafanya nini, lazima ifanyiwe postmortem. Hiyo ni lazima, kitu ya risasi lazima ifanyiwe postmortem. Na hapo ndio nilikuwa nalia ati pesa ya hiyo postmortem sikukuwa nayo. Waomba kama inawezekana, kama mtu anaweza kunisaidia, wangenisaidia. Ndugu yangu vile alitoka huwa anafanya kazi upande wa Bondo, anarudi huku nyumbani, anafanya fanya vitu zake tena anarudi. Bado sijasikia maneno yoyote ambaye inaweza kutatisha watu, ambaye hata anakuwa mtu mbaya. Lakini jana jioni nilistuka sana, kwa sababu maandamano ni kitu ambaye serikali walikuwa wanajua wananchi waliambiwa waandamani kwa sababu uchumi wa Kenya umezorota kwa hali ambayo ni sio nzuri sana. Haya, thengiũ. Mĩrũrũngano ĩno ĩretĩtio oro rĩngĩ nĩ ngwatanĩro ya Azimio na thengia ya thirikari gũthiĩ na mbere na kuga atĩ ndĩagĩrĩire na nĩkĩo kwa maũndũ ta macio marakorirwo makĩyumĩria na makĩria njikanĩrio gatagatĩ ka raia na makĩria anyitĩrĩri na arũrũngani na makĩria arĩa marũmagĩrĩra Azimio hamwe na thirikari magĩthiĩ na mbere na gũtetia ũndũ ũyũ. Riboti ĩrĩa ĩngĩ twĩ nayo nĩ atĩ mũtongoria wa tene na nowe president wa kana wa bũrũri wa Kenya Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩathiĩte na mbere na gũtetia thirikari ya President William Samoei Ruto akiuga atĩ nĩ ĩrakinya ya kũhũthĩra gĩthũri. Maya mokĩte thutha wake gũkorwo akĩhithũria atĩ rĩu nĩ kũrĩ na njama ya kĩama kĩa Jubilee kana we gũkorwo agĩtunyũkithio kĩama kĩa Jubilee na gĩcoke kĩnengerwo andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ na makĩria arĩa marenda gũkama kĩama gĩkĩ. Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta aheanĩte mĩario ĩno mũthenya wa ira ũtukũ na rĩrĩa arathiĩte gũcerera na makĩria kuona mũciĩ wa mwana wake na ũrĩa ũĩkaine ta Jomo gũkĩrĩkana atĩ nĩ kũrarĩ na igeria rĩa maabitha na makĩria kuma rũhonge rwa DCI kũgeria kũingĩra mũciĩ-inĩ ũcio wake na gĩtũmi kĩnene gĩtirĩ kĩrakũrĩkana ũndũ ũrĩa ũracokire gwĩkĩrwo mũkonde nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki. No, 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 no. I said it when I was even right there on the platform. Here. But what I completely rejected was the coup that was planned by this government to take over my party forcefully. And I said, let the members decide. But I will not hand over to some puppet group of people, all right, because they have government support. No, that is not democracy. Right? That is not to say that I was not willing to hand over. I wanted to hand over. I was prepared to hand over. But what I found to be completely illegitimate and unacceptable in a democratic state is to be forced to hand over to a group of puppeteers. No. Right? And I stood up and I said, let the members of Jubilee choose who they want to lead them. And that is the person I shall hand over to. And the politicians you're referring to, these were actually your allies formerly. Do you feel betrayed in any I have no issue. Do whatever they want. I can't comment about it. Whatever they want to do, that's their business. Right? My issue is the membership, it is the people, it is the agenda you went to the election with. That is what needs to be defended. What individuals do, you go ask them themselves. Me, I carry no grudges against anybody. And with the latest I don't know what's in front of my mother's house. I have people who have been guarding my mother for the last almost 50 years, withdrawn at night. I have a a situation where my son's home is being raided for things that I don't understand. So I ask myself, what does this government want? Because if it wants me, the fact that I've been silent doesn't mean I'm for me. Ũcio nĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta mũthenya wa ira, na kũrĩa arakorirwo agĩtarĩria atĩ gũkira gwake nĩkuo gũcũngĩrĩria maũndũ maya mothe makorwo makĩhanĩka, na tũtiũĩ maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ kumanagia na hau, kuona atĩ nĩ maũndũ maingĩ mathiĩte na mbere na gũkĩringithia na ũcio kana ĩyo nĩyo thĩ ya kĩũteti. Tũrĩ ũteti-inĩ, nĩ riboti ĩrĩa ĩrarũmĩrĩra nĩ atĩ nao ambunge kuma mwahũ wa Kenya Kwanza na makĩria mwahũ ũrĩa wathagwo nĩ President William Samoei Ruto nĩ monanĩtie marakara mao magĩthiĩ na mbere na gũkĩra Raila Amolo Odinga na makĩria mĩrũrũngano ĩrĩa arakoretwo etĩtie ya ndukũ 3 ya gũtetia wathani wa President William Samoei Ruto. Ambunge na makĩria arĩa megiritanagia na President William Ruto nĩ mathiĩte na mbere na kuga matikũgũra guoya, makiuga atĩ rĩu nĩ mehandĩte kinyi gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũyũ wakorwo ũkĩhanĩka. Gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa mbere ya rũgongo Geoffrey Ruku nĩ atarĩria atĩ rĩu nĩ megwetha rĩendekithia na makĩria rĩrĩa akoretwo akĩarĩrĩria rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ atwara akĩramata mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo na makĩria ĩtabanagio guothe bũrũri-inĩ. Tugitire bururi wa Kenya anga ti munene wetu anga ndiratwikirira barabara rami bara kanyombora muthenya uria ingi twayaba twaugire barabara ya rami ni igwikirwa kanyombora umuthi ni irekirwa kana ndirekirwa umuthi rami ni irekirwa kana ndirekirwa abamina mukiuga ati kuri muvenagia ni mbaragia okwe twikira barabara ya rami barabara ya kuma mumenje guke ciara kuma amini gikwiare mumenje kirie na ciara waneo ni gwikirwa andu na ndamugutu ake manje icio turena minister wa manje akiambiria project ya ma na mukimbira tutikagitira mundu wa muthemba ucio mundu tocio agitirwe rais wetu agitirwe rais wetu agitirwe. Wangapi wanasema wataki maandamano, wataki maandamano, wataki maandamano? Wawache kusumbua rais wetu. Wanasumbua serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto kwa kufanya maandamano ambayo si amani, maandamano ambayo ni ya funjo, ya furugu, ya fitina, ya vitisho, ya kuharibu mali ya watu, ya kuharibu maisha ya watu. Hii ni Kenya ambayo iko na katiba huru na iko na kiongozi wa taifa ambaye ameshikilia serikali vilivyo. A bill in parliament which is to put into effect 7 of our constitution. Article 7 of our 1, demonstrations and picketing, presentation of petition to public authorities and assemblies must be done in a very peaceful manner as well as in a very unarmed manner. We have to put those two conditions into effect. And that's why I have a bill at the moment in front of the House of the National Assembly, so that we can be able to see peaceful demonstration in future, peaceful and unarmed picketing, as well as presentation of petition to public authorities. Ũcio nĩ Geoffrey Ruku ũrĩa nĩ mũmbunge wa kũrĩa mbere ya rũgongo akiuga atĩ hatirĩ nganja ĩrĩ ho rĩu thirikari ndĩgwĩtĩkĩra mĩrũrũngano ĩno ĩthiĩ na mbere, na hatirĩ nganja ĩrĩ ho bũrũri ũteti ũguo nĩguo ũragĩthiĩ na mbere na kwĩrimotha. Ririkana korwo ũgĩtũtigĩra ndũmĩrĩri yaku tũrĩ Mũthingi TV na makĩria harĩ ndũmĩrĩri icio ithatũ ndakorwo nĩ ĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno gũkĩrĩrwo makĩria riboti ĩgiĩ njũragano iria irakorirwo ikĩonekana kũrĩa mwena wa Siaya, riboti ya kerĩ ĩgiĩ President Uhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta gũthiĩ na mbere na kuonania we kwaga kũiganĩra na makĩria na ũtongoria wa President William Ruto, na ĩno ya gatatũ ĩgiĩ mĩrũrũngano na makĩria mũmbunge Geoffrey Ruku akiuga atĩ nĩmegwetha njĩra njerũ cia gũtigĩrĩra ũndũ ũyũ wakorwo naguo. Tumĩte ũteti-inĩ. Tũthiĩ kũndũ kũngĩ rĩu nĩ atĩ nao aikari a matũra ma Weiwei Lomuto na Sigoi nĩ kaunti ya Pokot ya mũhuro rĩu no thĩna maratarari kana no thĩna maratayana nĩ thutha wa ngigĩ gũkorwo ikĩgũmĩra mĩgũnda yao na gũcũngĩrĩria makĩria hathara nene nĩ arĩa maugĩte atĩ rĩu nĩ irĩte nginyanagia mbembe ciao na iria irarĩ hakuhĩ gũkũra na kũgethwo. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ matarĩirie atĩ kana nĩ monanĩtie kĩgirĩko kĩao magĩthiĩ na mbere na kũria minista matiga makĩria minista bũrũri-inĩ kũmateithĩrĩria gwetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahũrana na ngigĩ ici. Mũrurumo ũyũ wa ngigĩ nĩ ũcũngĩrĩirie nginya imwe cia bamĩrĩ gũkorwo igĩthama kumanagia na mĩciĩ kwao nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ihotete kuona atĩ ingĩ ciaingĩra nginya nyũmba-inĩ ciao na kũrĩa magetha yao. Minista wa ũrĩmi na makĩria kaunti-inĩ ĩyo na ũrĩa ũĩkaine ta Alfred kana Mr Alfred nĩ athiĩte na mbere na kũria thirikari ya kaunti ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria na mĩtaratara ĩrĩa ĩkwagĩrithia na makĩria ũrĩmi mwena ũcio na gũtigĩrĩra atĩ ngigĩ ici nĩ ciahukio. Tumekuja, tumejiandaa kama idara. Tulipopata hii habari, tumeenda tumetafuta dawa ya kutosha ya kuzuia kuendelea kuharibu haya miti na tena ifikie sisi kwa idara. Tumejiandaa vizuri kwa kuzuia hao wanyama kuendelea kuharibu mimea ya wakulima. So tumejiandaa wajisikie sisi kama idara tuko sawa. Mradi inaitwa Emergency Locust Response Project ambayo inashughulikia mambo ya zike, desert locust, na pia hao wadudu ambao wamefamia area hii ambao wanaitwa aina ya banzi. Na nasema kwamba kama mradi tumejitayarisha kabisa. Tuko na madawa ya kutosha ya kushughulikia hii hali, na pia tuko na control teams ambao tumeweka in place kuhakikisha kwamba watakuwa wanashughulikia hii kazi. Sisi ni kusema kwamba washiriki, wakazi wa hapa washirikiane nasi kuhakikisha kwamba tumefanya hiyo kazi vizuri na kwa utaratibu. Na nataka kusema ya mwisho kwamba hii ni wadudu wa kawaida ambao wako pande hii, lakini wamekuwa wengi kwa sababu ya climate change. Haya, reke twambe tuikirie na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri wa Mũthingi TV. Nĩ tũrahũndũka na tũhũndũke na riboti makĩria gwa kahinda gaka tũthiĩ kũrĩa nduka-inĩ tũikirie no nĩ tũrahũndũka. Mithako marebeta nyĩmbo cia ũndũire tũcunjĩ twa Bibilia. Nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko, tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Irio to kũhagĩra riko na kũihũra nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi. Na nĩkĩo nyũmba ya mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya itaha rĩa maitũ Tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihũrĩtwo nĩ ihoru. No harĩa yothe, gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩrũka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Reke menye ngoma nake nĩ ti kĩhĩĩ. Reke menye nake ngoma ti kĩhĩĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi njũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Aya nĩ twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ithuĩ tũkinyirie marĩa marĩ kuo thĩinĩ ĩrĩa ĩrĩ kuo ya mohoro. Aciari oro hamwe na arimũ na makĩria rĩu nĩ morĩtio metĩkĩre kũhĩmbĩria mathomo na makĩria marĩa maumanaga na ng'ano iria iheanagwo nĩ mabuku matiganĩte na iria na gĩthũngũ ciũĩkaine ta story books. Maya maumĩrĩtie kana maumĩyumĩrĩtie thukuru-inĩ ũmwe wa ciana na ũrĩa ũĩkaine ta Jewel House School na ũrĩa ũrĩ kaunti kana ũrĩa ũrĩ mwena wa Syokimau, na kũrĩa kũrarĩ na macindano na makĩria ma arimũ kana macindano gatagatĩ ka aciari oro hamwe na arutwo gũkũ kana ũyũ nĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Daddy College David Wama. Rĩtwa njĩtagwo Alice Wanjirũ na nĩ ngenete mũno ta mwarimũ wa cukuru ũyũ wa Jewel House nĩ gũkorwo atĩ ũmũthĩ twĩna mũthenya wa ciana citũ kwĩyonania ũrĩa mangĩhota gũthoma mabuku, na tũgakorwo tũgĩgacĩra mũno ũhoro ũyũ wa gũthoma mabuku tondũ nĩ ũteithagia ciana kinya nĩ mũtũrĩre wao ũyũ wa future, atĩ nĩ marĩhotaga gũthoma mena confidence na mahote kwĩĩtĩkĩra nĩ ũndũ atĩ nĩ moĩ gũthoma, tondũ gũthoma mabuku nĩ gũteithagia mũno mwana agakorwo etĩkĩrĩte. House School nĩ cukuru wa CBC tondũ tũkinyĩte junior secondary, nĩ hĩndĩ twĩna kĩrathi kĩa mbere kĩa grade 7, na tũkera aciari atĩ CBC nĩ njega mũno tondũ nĩ ĩrateithia ciana kwĩĩtĩkĩra na gũkorwo na confidence magĩka maũndũ mao. Hence we want to embrace it. CBC is already giving us a level of ensuring that you are able to know your child talent. And I think it's a high time for us not to shy away. We have seen children with them, they are able to articulate what is required of them. As CBC, because this is the education and the platform that we have today, as parents we need to change our mind. Change is very difficult to embrace, but embrace it for the sake of our children. It's about communication skills. With reading books, you know, they improve their communication skills, whereby they're able to communicate with each other. They're also able to communicate outside the world, the parents, with English. Ũcio nĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Tũrĩ riboti-inĩ ciĩgiĩ gĩthomo na nĩ atĩ nake mũikarĩri gĩtĩ wa thukuru wa Utalii College na ũrĩa ũĩkaine ta David Wamati nĩ augĩte atĩ thukuru nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ wahingũra mĩeke ya anyiti itemi na makĩria harĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩra na mũbango wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ kothi cia ikĩhĩmbĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Arĩtio ndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ makĩria ma arutwo 300 na arĩa marakorirwo makĩrĩkia mathomo mao. Ladies and gentlemen. Kenya Utalii College Governing Council. Maybe what I can say in brief that one of our key mandates is training. And in our strategic plan, we have three pillars, which is training, enterprise, and enterprises and partnerships. And one thing you've heard from this team is that the demands for infrastructure is overwhelming. The applications, for, be it regular training, be it MDPs like these ones, you find we are always overwhelmed. So as an institution, as the council, we are looking forward to mobilizing resources to ensure that we have adequate capacity in terms of infrastructure and personnel to ensure that we meet the industry demands and requirements. Okay, currently the government headroom is tight, so the government is not able to fund all the institutions adequately. And one of the key My name is Tony Muirore Mutongo, they refer me as TMM. I'm the chairman of the Tourism Industry Kenya Utalii College Liaison Committee. It's a committee that links up the Utalii College and the hotel industry. Our mandates are quite, we have over 10 mandates, all geared to both linkages between the industry and the college. When it comes to, for example, from the college, we help in their recruitment, we help in their getting guest speakers. For the students going out for internship, we also get them places for internship. And when they finally finish their courses, we also link them to the industry where they can get jobs. Because as you heard, we had over 700 applicants. We only could manage 318, both because of capacity and other issues. But I'm looking forward to a period when we'll be able to host, like the chair said, within the industry. Tony Mbehelo, I'm the acting CEO for Kenya Utalii College, and we are honored today to be graduating about 318 managers who've undertaken programs at Kenya Utalii College in areas that are emerging in the tourism industry. As an institution, we receive a lot of inquiries from all managers and staff within the hospitality and tourism industry. Rĩu tũingĩre kũrĩa sekta-inĩ ya ũrĩmi kuma kana tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ no arĩmi a kahũa na makĩria mathiĩte na mbere na gũkĩrĩria kana gũkĩra na njĩra nene atongoria arĩa mathiĩte na mbere na kũhũra bataraitha ya bei ya thĩ na makĩria ĩrĩa ĩraheanwo nĩ thirikari makiuga atĩ ĩno ti kana gũkiuga atĩ ũyũ ti ũndũ wa gũkũngĩrwo kana wa gũkũngĩrio ũteti. Mũmbi wa Mũnyĩrĩ na ici hĩndĩ ya mũcemanio wa arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ ya nĩguo kwamũkĩra bataraitha ya raithi ya thirikari. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate James Kamau Mũrango, ũndũ ũrĩa waũrĩte arĩmi mũrigo wa thabarĩ ndaya nginyagia thito-inĩ ya irio nyũmũ ya Thagana. Arĩmi aya makoretwo makĩara raini mwena wa Thagana na makomo matarĩ bataraitha o nginyagia rĩrĩa Seneta James Kamau Mũrango teithĩrĩirie kũreherwo bataraitha ĩno thothaitĩ-inĩ ciao gũkũ magĩũkĩrĩra MC ya kaunti ĩno arĩa marahũra ũteti na bataraitha ĩno. Niĩ nĩ gĩkeno ndĩ nakĩo ngĩona bataraitha ya raithi ĩrehetwo nĩ Seneta witũ Kamau wa Mũrango St James Academy hamwe na kamĩtĩ yake yothe magatũretera bataraitha ya raithi ĩrĩa tũratũire twethaga na tũtirĩ twamĩona. Arũgamĩrĩri a thothaitĩ cia kahũa nĩ mareganĩte na ndeto iria ikoretwo ikĩhunjio atĩ kũrĩ na mbeca makoretwo makĩneana nĩguo maheo bataraitha ĩno ya raithi. Kuna kĩndũ sasa atĩ ĩcirĩtio ketha maheo mone bataraitha ĩno acio nĩ maheni matheri tondũ pastor nĩ ndakuire marũa gũkũ twa manager tũkĩthiĩ obici yake ũrĩa twakorire agĩtũteithia mũno tũgĩthiĩ kwa principal secretary wa ministry ya ngirigaca tũgĩtwara marũa na fomu ĩrĩa tũiyũrire kũu na ithuĩ tũkĩrwo tũinũke twetere tũtũmĩrwo voucher ya kũrĩba bataraitha. Ihinda-inĩ o rĩu Maugĩte nĩ merĩga kũneana mbeca kũrĩ thirikari ya kaunti cia ũkũria wa thothaiti ĩndĩ nĩ mwaka na mbeca ici itirĩ irarekererio ũndũ ũrĩa ũcoketie na thutha mĩhang'o ya thothaiti. Tira nginya Ngiriambu nginya kuria kungi Rung'eto na mbeca ici marutite ciuke kuria thirikari ya kaunti mukabe minji mbia niguo muongereire ingi. Ithuĩ nĩ tũrutĩte 3.6 tũbana factory na iria MCA twagĩrĩirwo gwĩtia thirikari ya kaunti no nginya twĩtie matwende kana matumene kana teia andũ aitũ na nĩguo akorwo nĩ mirioni 7 cia mũtira chairman mareterwo nĩguo mũkona mirioni 10 mwĩke maũndũ arĩa mũrenda gwĩka ma gũkũ factory. Kaunti ya Kirinyaga nginyagia rĩu yamũkĩrĩte mĩhuko ya bataraitha ya raithi kuma kũrĩ thirikari kũnia makĩria ma 30,000 na bataraitha ĩrathiĩ na mbere kũrehwo. Rĩu arĩmi makiuga nĩ mekuongerera magetha ma kahũa thĩinĩ wa kaunti ĩno. Bataraitha ĩrĩa rita rĩa mbere na ĩgacoka ĩgacokerwo mĩbuko ĩrĩa yothe ĩitĩtwo thĩinĩ wa Cooperative Society thĩinĩ wa Kirinyaga nĩ mĩbuko 30,000 na 65. Iyo nĩyo mĩbuko ĩrĩa yothe ya bataraitha yũkĩte thĩinĩ wa Kirinyaga kuma rĩrĩa twambĩrĩirie program ĩno na ĩgateithĩrĩria arĩmi mũno kũgiĩkaga thagana marĩte raini. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Mũmbi wa Mũnyĩrĩ. Aya rĩu tũgĩtirihania atĩ no aikari makĩria ya 1,000 na makĩria kuma itũra rĩa Karagũ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na makĩria na tabarĩra ya ũtheria wa ndemu nĩ ĩrathiĩ na mbere mwena ũcio. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ na ũrĩa ũĩkaine ta George Gachagua nĩ augĩte atĩ ũgarũrũku wa rĩera nĩ ũcũngĩrĩirie na njĩra nene maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na gũthũkanga kwa ndamu ĩyo gũkorwo kana gũkorwo arĩ ũndũ ũmwe ũcũngĩrĩirie ĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ maugĩte atĩ ũkũria oro hamwe na ũthii wa na mbere gwata mamwe ma marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩcokereria na njĩra nene kumanagia na ũtheria wa ndamu ĩno. Mimi naitwa Mheshimiwa Jiji Gachagua. Leo hii tulikuwa tumekuja kuzindua damu ya Karagoini dam kwa sababu tunatarajia kuongeza mazao ya mashamba zetu. Tunategemea isaidie watu kama 5,000 na tumeona badala ya kwenda kuandamana huku turudi mashambani ili tusaidie serikali kuleta gharama ya maisha chini. Kwa majina yangu mimi naitwa Peter Mwangi Thiongo, Chairman Elder Karagoine, na ile jambo mimi ningesema ni ya kwamba tuko na furaha sana siku ya leo kwa sababu ya uzinduzi wa damu hii kufanyiwa usafi ama kufanyiwa filtration ili iwe na maji safi ya kufanya irrigation na vile vile iwe na maji nzuri ya kutumika na wananchi. Katika hii damu yetu tunaishi tu tukinywa maji na wanyama. Na sasa tunaona sasa tutatenganishwa wanyama na watu. Sasa tunafurahi sana juu mbunge wetu amekuja na MCA wetu amekuja, ndio tuwe na maji safi. Itatusaidia sababu sasa mitungi imetoka kwa mgongo. Tulikuwa tumechota maji ilikuwa baya sana. Juu punda, umbwa, kila kitu ilikuwa inakunywa maji hapa. Tulikuwa tunachota maji iko na uchafu mwingi sana. Lakini siku ya leo tumefurahi juu hii maji itatusaidia kwa kulima na kila kitu. Mwiroreri wa Mũthingi TV, riboti ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na makĩria ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe twakorwo tũgĩtwarana nao kwĩ Facebook na gĩtĩo kĩnene ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri 2 kana 3 cia andũ arĩa makorwo magĩtũtigĩra ndũmĩrĩri ciao na makĩria igũrũ rĩgiĩ mũtambũrũko witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. He mũndũ mũndũ ũrakiuga atĩ nĩ metĩkĩre kũhe President mũhurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Mũndũ ũngĩ wĩ haha ũgwĩtwo MC gakiuga kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩo metũmindigi magũrũ makĩrĩ mĩtambo-inĩ na nĩ marathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra hamwe na mohoro maitũ. Ngatho cia mwanya. Ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ ndahota kwaga gũthoma ciothe na koguo nĩ gĩtĩo kĩnene. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Timongi Paris, thengiũ mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wandia, thengiũ mũno nĩ timu yothe ĩrĩa yatigĩrĩra atĩ mohoro maya nĩ makinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwangi wa Mũrui, ngatho cia mwanya. Thogona cihanda wega thaa ĩmwe. Na nĩ cia hwaĩ-inĩ nĩ ngũcokereria haha ngũmenyithie rĩu o ta ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩriũnga. Mika nĩwe uma director wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, Aizo mũthutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Tibet na ũrĩa ũkiuma thutha wa kamera. Ngai njega mũciĩ wa kĩhumo gĩa gũtherema gũkũ nĩ Mũthingi TV. Ũndũ atĩ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa na ngũririkania atĩ nyarari gwĩtwo ti Wambui wa Njaũ nĩaroka gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ na tabarĩra ya metameta cia mathako ũgwĩcirĩtie gũthiĩ rambo ikaro hau nĩtũracokereria.